Thutha wa kurikirira kwa mihango ya kuhonokia andu kuma mukawa-ini wa Dusit mwena wa Riverside kurumirira tharikira ya wiki naai. Rĩu ũthuthuria wĩgiĩ ndeto ĩno nĩ woete ikinya rĩrũ kũgeria kũhithũria arĩa othe mangĩkorũo maranyitĩte itemi. We will seek out every person that was involved in the funding, planning and execution of this heinous act. We will pursue relentlessly wherever they will be until they are held to account. We are moving now to phase two, which is handling the criminal aspects of this situation. The Director of Criminal Investigations, Mr. Kinoti, takes over from here and the teams, various teams that he needs to work with from this point. Uthuthuria ũyũ ũgĩthiaga na mbere Ekuirwo, eeri, nimaikitio, ngono. Umwe mwena wa Eastleigh guku Nairobi na ũcio ũngĩ mwena wa Ruaka kaunti-inĩ ya Kiambu. Arĩa magĩkuruhanio na kĩmwe kĩa itoi ici iria iratabanĩria tharĩkĩra ĩno. Kũringana na riboti cia maabitha, ũthuthuria itoi ici ikoretwo gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria wa mwaka ũmwe, na maingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ kuuma bũrũri wa Somalia. Mwena wa Mũcatha kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari a mwena ũyũ matirĩ marathirwo nĩ kĩmako kuona ũmwe wa itoi ici nĩ mũndũ makoretwo magĩikara nake itũũra-inĩ rĩao rĩa Guango. Maabitha a ũgitĩri kuuma gĩkundi kĩa reke mathiĩte na mbere gũthũrima nyũmba ĩrĩa mũndũrũme ũyũ na ũrĩa ũĩkaine ta Salim araikaraga. Kũrĩa rĩu kũringana na maabitha aya nĩ maiyũkĩtie ũira mũiganu ũthuthuria-inĩ wao. Kũringana na aikari a gũkũ, Salim akoretwo agĩikara nyũmba-inĩ ici kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ mĩhĩtũku. Na rĩu maabitha a ũthuthuria marageria kũhithũria ũrĩa mũndũrũme ũyũ angĩkorũo aikarĩte gũkũ ihinda-inĩ rĩu atarĩ aramenyekana. Na amwe maikaraga gũkũ, mũndũ agũra nyũmba agaikara, kana akorwo ndenda gũikara agakomborithia. Na kũringana na ũrĩa information njiguĩte nĩ atĩ nyũmba ĩno gĩtoi kĩu kĩraikaraga nĩ gũkombora aragĩkomborete for the last 3 months. Ũthuthuria makĩria wĩgiĩ tharĩkĩra ĩno nĩ ũtambĩtio nginyagia mwena wa Western Kenya, kũrĩa mwene ngari namba KCN340E nĩ ĩrĩa yahũthĩkire na itoi ici kũingĩra mũkawa-inĩ ũyũ erĩkanĩte gũkorũo ehithĩte. Mĩĩrĩ ya itoi ici ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya mwanya ya thirikari kũrĩa ũthuthuria wa DNA ũgũtabanio nĩguo kũhotithia maabitha a ũthuthuria gũkũũrana kĩhumo kĩao na bamĩrĩ ciao. Ũndũ ũyũ ningĩ no ũkũhotithia maabitha a ũthuthuria gũkũũrana kana itoi ici cianakuruhanio rĩngĩ, makĩria harĩ ciĩko cia wĩki naĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuumana na DNA ciao. Maya magĩthiaga na mbere, mũteti Steve Mbogo nĩ aikĩtio ngono agĩkuruhanio gũkũrũo na mũcinga mũgarũ na watho. Mbogo aronekire mwena wa Riverside arĩ na mũcinga mũthemba wa AR-15 na ũrĩa ũhũthĩkaga kaingĩ nĩ maabitha a mbirarũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.